kambe kuona itano kadeno Tutura gogo sidania ega iwa magegania Magegania makugai ne magetigerithanio ne mawiwa magegania mekimako ukubacuraga guoko buthio kaiyura thĩ yothe na weheria ũthiũ waku ciothe ciothe igacenjama. Karibu sana mwĩroreri, twĩ mũthenya wa mũico 31st of January 2022 tukoretwo haha mweri mũgima. Hallelujah. Ira Ngai wasigire iria inene ritire rĩa thamana rĩa thikaga. Hallelujah. Keep up the good work. Thank you, Liz Degwa. Wow, amazing. Umuthenya wa mũico tukoretwo na online revivals. Woo! What a wonderful grace of God. Tukoretwo haha ndĩraigua wega mũno ngoro atĩ nĩtũtoborete rĩu kwa hinya wa Ngai. Hallelujah. Tukoretwo mweri mũgima online tukĩhunjia Jesu. This is our last day. Nĩ Ngai mũnene tukwĩrahĩra hinya wa Ngai nĩhoti waku Mũrungu gũtirĩ ritho rĩanona gĩtugĩ kĩayo kĩrĩa werũ nĩwe wamĩorire ĩthiĩre ĩrĩage nyeki nduru nĩtũre tarĩ mũmĩathi. Oh, hallelujah. Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ magĩtigĩrithanio nĩ mawĩwa magegania mekĩmako ũkumbacũraga guoko bũthiũ kaiyũra thĩ yothe na weheria ũthiũ waku ciothe ciothe igacenjama. Ngai witũ ti mũtugi, ti mwĩhokeku, mweri mũgima twĩ haha na nĩatũmenyereire na agatũhe grace. Nĩ kũrĩ nyamũ nyingĩ itũire ikwĩhokete nĩguo irĩe na itũre muoyo wa gĩtigĩrithanio. Ndaya nĩkuo mbũri cia werũ itũraga ndwaro cia mahigo gĩtua nĩkuo rĩa ngĩro rĩkami. Magegania maku Ngai nĩ magĩtigĩrithanio nĩ mawĩwa magegania mekĩmako nĩguo Ngai wa magegania mekĩmako. Angĩkorwo mweri mũgima tukoretwo online na ũgatũhotithia ũgatũrũĩrĩra pingamizi ciothe ũkarũa nacio, Jehova gũtirĩ wĩigana tawe. Wĩ Ngai wa magegania mekĩmako na guoko gwaku cirutaga ndogo wathaga matu makauria mbura kũrĩa wendera yayũgia thĩinĩ igakũra ona nyeki ĩkaringũra makaiyũra thĩ. Ĩni Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ mawĩwa magegania mekĩmako ũthiũ kaiyũra thĩ yothe na weheria ũthiũ waku ciothe ciothe igacenjama. Karibuni sana, wakinya ũkanjĩra nĩ waingĩra twarie kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa thogora wa gĩthĩnjĩro kana kĩgongona. Hallelujah. Thagia thigiriri njogu na nyamũ ingĩgwatio. Thank you. Rwĩmbo rwĩtagwo magegania by CMG Macharia. Wĩ wa magegania Thengio Obadia nĩ magĩtigĩrithanio nĩ mawĩwa magegania mekĩmako ũkumbacũraga guoko bũthiũ kaiyũra thĩ yothe waku ciothe ciothe igacenjama. Ĩni hallelujah. Mweri mũgima ũrĩ gũthira. Nĩ Ngai wa magegania atĩa. Twĩ haha tũkĩhunjia Jesu, twĩ haha tũtegwĩcokera. What a grace. Hey, wakinya ũkanjĩra nĩ wakinya. Thengio Mtume Kevas ũrauga wakige tuned. Thengio mũndũ wa Ngai, karibu sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico ndĩretĩkia Roho wa Ngai nĩ egũtũtungatĩra na njĩra nene. Hallelujah.
Nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩegũtũtungatĩra na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ. Wakinya ũkanjĩra nimeingia niko ndani. Tũkoretwo haha mweri mũgima kuma Januari 1. Today is 31st of January. Oh, hallelujah. Eti Ngai wa magegania. Ũtũhete ũtugi mũnene ũtangĩtarĩrĩka. Mũtirĩ andũ a magegania. Atĩ mũtirĩ mwanoga gũka kũigua ũrĩa Ngai aroiga akĩhũthĩra. Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria nĩ tondũ ona inyuĩ mũtinogete. Every time ndathiĩ online nĩ mũingĩraga na tũgacĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arathiĩ na mbere na kũmũrathima mũno makĩria. Thank you, Reverend Harris. Ũrauga tuned in. Kikuyu well represented. Thank you, ndungata ya Ngai. Ũkoretwo wa magegania mũno. Ndũkoretwo ũkiuma mũtambo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩ online Ngai witũ arokũrathima. Ndagũthaitha tondũ nĩ mũthenya wa mũico. Waingĩra ũkanjĩra nimeingia niko ndani na ũgacoka tu tafadhali woe link ĩyo ũmĩcĩre andũ atatũ tu na wahotithio wakĩrĩrĩria. Glory to God. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 31st. Tũkoretwo haha niĩ ndĩraga nginya ciugo njiganu cia kuga tondũ ngĩanjĩrĩria ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani no gũthiĩ na niĩ njĩke revival online mweri mũgima. Ngai ũyũ ti mwĩhokeku. Ngaigua mũgambo ũranjĩra nĩ niĩ ndagwĩtire. Continue doing the work. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Ũmũthĩ no gakwaria ũhoro wa thogora wa gĩthĩnjĩro kana kĩgongona. Andũ aingĩ thikũ ici metaga gĩthĩnjĩro magagĩta kĩgongona, no kĩndũ kĩmwe. And I know atĩ Ngai nĩegũtũhe revelation nene na magegania mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũma tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũcio Ngai atuonetie, ũtugi wa magegania mũno, ũtugi ũtangĩtarĩrĩka na ciugo cia tũnua twitũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Wĩ makĩria ma ũrĩa tugaga, wĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia, wĩ makĩria ma ũrĩa twĩraga andũ. Ũtũigĩte muoyo Ngai, ndwari cioka itũtungumanie. Ngai ũkagiria nĩgetha tũkorwo haha, that we may continue with our revivals. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ. Mwathani, maũndũ mothe moru magũtũharagania, magũtũgũithania rĩrĩa moka, Ngai wa matu-inĩ ũkarũa namo, na nĩgetha Jehova tũthiĩ na mbere na gũikara online, tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo gĩaku Ngai. Receive all the glory and honor. Thengiũ nĩ tondũ wa mwĩroreri Ngai ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ every time twathiĩ online. Ngai wa matu-inĩ magoka nĩgetha mathikĩrĩrie na maigue ũrĩa ũrauga through us, O Lord. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai witũ tondũ ũkoretwo wĩ Ngai makĩria ma ũrĩa tũngĩhota kũhunjia. Ũkoretwo wĩ Ngai beyond our understanding, above our wisdom and above our knowledge, O God, in the name of Jesus. Nĩ wega mũthamaki, ciugo cia tũnua twitũ citingĩigana gũkwĩra ũrĩa wĩkĩte Mwathani, citingĩigana gũkwĩra ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũtwĩkĩire. Amũkĩra rĩ na gĩtĩo mũthamaki wa theru, amũkĩra ngumo na ũgooci wa ona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakũhoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũikarania na ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũtwarĩria ona gũtũrathima Ngai witũ o ta ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Jehova, thiĩ mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere Ngai na gũtwĩkĩra hinya, thiĩ na mbere na gũtũrathima ona gũtwĩka wega Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We nĩwe ũtũrũĩrĩire rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai. Mwathani, kũrĩ monire nĩ twambĩrĩria na magĩciria tũtikahota, no nĩ ũramonia atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mweri 31 Januari nĩ ũtũhotithĩtie. Oi Ngai, we wĩ wa magegania makĩria ma ũrĩa tũngĩhota kuga. Ngai witũ, nĩ kũrĩ monire twathiĩ online. Jehova Ngai, Mwathani monire mũthenya ũcio no matinahota kũrĩkia the list tondũ angĩ ao thaa ici me mbarabu-inĩ, angĩ me tũburi-inĩ. But as for us, O Lord, Ngai nĩ ũtũmenyereire ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo, ti tondũ wa ũrĩa tũĩ kũrĩha thogora, ti tondũ wa ũthingu witũ, ti tondũ wa hinya na ũmenyo ũrĩa tũrĩ naguo Ngai, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Receive all the glory, receive all the honor, O God, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai tene na tene. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Mwathani, nĩ thengiũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thank you for the revelation of your word, O God, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya tũkĩgaya na kiugo gĩaku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũrathima, thiĩ na mbere na gũtwarĩria, thiĩ na mbere na gũtũihũria na hinya waku mwerũ Ngai, thiĩ na mbere na gũtũrevive thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũigua mahoya maitũ ona gũcokia. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Amen and amen and amen. Nĩ wega kuga amen
Ndukuga amen nĩ kuga atĩ nĩ gũtuĩke o ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania mũno, and I feel so much excited nĩ gũkorwo nĩ mũthenya wa 31st. Kũheo responsibility nĩ Ngai, ũgaceterwo a limit, ũgathiĩ ũkarĩkia. It is not a joke. Wecirie atĩ kuma January imwe tũkoretwo haha from Monday to Friday, Monday to Friday, no more than the 31st, preaching the gospel, preaching the gospel. Ũyũ nĩ hinya mũnene wa Ngai. Ũyũ nĩ ũtugi ũtangĩtarĩrĩka. Ũyũ ti ũndũ ũngĩthakwo naguo ona kana ũhũthio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh, hallelujah. Twacangwo nĩ thitima tũgoka mũthenya, kwagĩa kĩũndũ tũgoka ũtukũ. We have been there. No tũka make sure atĩ harĩa tũkagĩra kana mũthenya o mũthenya nĩ tuoka nĩgetha tũtigĩrĩre twakinyanĩria gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai witũ aroheo ũgooci. Rĩrĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, no mũthenya nĩ mũthenya wa magegania mũno mũno, tondũ nĩ mũthenya wa mũico wa kũrĩkia revival itũ ya January. Nĩ mũthenya wa mũico wa kũrĩkia revival itũ ya January. Ũguo nĩ mũthenya wa magegania mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. It was a test, and I count myself mũndũ ũhotanĩte a test. Thank you Michael Arusa. Ũrauga tuned from Wangigĩ rwa Kabete. Michael Arusa, Ngai arokũrathima. Page ya Michael Arusa ĩtagwo Idea TV, na nĩ mũkomborithia wa kĩndũ gĩtagwo PA, public address, magongona-inĩ maingĩ na thogora wathondekaga na anandeithia mũno ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ma event. Michael Arusa, Ngai witũ arokũrathima mũno. Ona we ndũkoretwo ũgĩtũũrĩra, ũkoretwo hamwe na ithuĩ all through, and may the Lord bless you so much. Kĩathome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũigue ũhoro wa thogora wa gĩthĩnjĩro. Na ngĩaria ũhoro wa gĩthĩnjĩro, nĩ wega ngũririkania rwĩmbo rwĩtagwo kĩgongona. Rugaga kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Atĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rwĩmbo rũu rwanjĩrĩirie rũkauga atĩrĩrĩ: thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa anini na arĩa anene ũkombo-inĩ. Gĩthĩnjĩro nĩkĩo Ngai anakorwo akĩhũthĩra gũtũma andũ arĩa anini na arĩa anene maume ũkombo-inĩ. Gĩtagwo gĩthĩnjĩro nĩ amu either Levitical priesthood kana ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wa kĩrĩu ũrĩa warĩ kuo mbere ya Jesu Kristo atanatuĩka manifested in the world in the days of his flesh. Kĩgongona kĩarĩ gĩthĩnjĩro kũrĩa athĩnjĩri Ngai mathiaga kũruta magongona ma gũthĩnja nyamũ, gũthĩnja mbũri na ng'ombe, nĩgetha marute magongona maitha ma kũhoreria, ma kũgiria kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kũnina mahũra, kũnina plague kana ta pandemic. Andũ arĩa mekuo thaa ici no mahote kũ understand mũno tũngĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo plague kana twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pandemic, nĩ tondũ we are living in the days of coronavirus, na andũ nĩ monete atĩ nĩ mũthiro mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na mũthiro ta ũcio, Ngai nĩ arutagĩrwo magongona thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro. Ngai nĩ athĩnjagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai. And today we are the priests. Today we are the royal family, arĩa metagwo the priests, arĩa metagwo athĩnjĩri. Tũrĩ aroruka na rũrĩrĩ rwa athĩnjĩri Ngai, na gũtingĩgĩa mũthĩnjĩri gũtarĩ gĩthĩnjĩro. Ndũngĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai gũtarĩ na gĩthĩnjĩro. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, in the book of Luke, in the book of John chapter 3 and verse 16, harĩa twathomaga twĩ Sunday school,
atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. And when Jesus was brought in the world, akĩheanwo nĩ Ngai, Ngai akĩrĩha thogora wa kũgĩa na gĩthĩnjĩro thĩinĩ wa thĩ. Ngai akĩrĩha thogora wa kũgĩa na kĩgongona thĩinĩ wa thĩ. Arutire mũrũ wake wa mũmwe, na oka ihinda rĩgĩkinya akĩambwo mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka nĩgetha kĩgongona kĩrũgame. Akĩruta mũrũ wake nĩgetha thĩinĩ wa thĩ kũgĩa na gĩthĩnjĩro, akĩrĩha thogora wa kũgĩa na kĩgongona, akĩrĩha thogora wa kũgĩa na gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩrĩaragĩrĩria andũ rĩrĩa andũ makaya marĩ ũkombo-inĩ, gĩkamarĩrĩria, Ngai igũrũ akaigua. Oh, haleluya! Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twamwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, Ngai witũ nĩ atũiguaga rĩrĩa twarũgama hake harĩa haamũre. Hau ndĩrauga gĩthĩnjĩro-inĩ twamũkaĩra nĩ aiguaga kĩrĩro gitũ, twamwĩta nĩ aiguaga na agatũkĩra, agatwambararia arĩa mohetwo, akamohora arĩa marumĩtwo, akamounangĩra irumi arĩa mahatĩrĩirio, Ngai akamatua ciũmbe njerũ. Oh, haleluya! Arĩa arwaru mainũkaga na ũhonio wao, arĩa mohetwo nĩ ngoma thũku makohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Ngai, nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai that you are receiving our liberty thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Mofia Paul. Thank you. Orlando, share, please. Thank you. God bless you so much. Oh, hallelujah. Oroga message ino kinyere andu aingi. Thank you, Mofia Paul. Ngai witu arokurathima. Ndiraria horo wa thogora wa githĩnjĩro. Ngai nigetha agie na githĩnjĩro, nigetha agie na kĩgongona, arutire mũrũ wake wa mũmwe, na nigetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore, ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanathiĩ kwa ngoma, ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanathiĩ gwa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thogora warĩhĩkire, na thogora ũyũ rĩ nĩguo andũ mararemwo nĩ kũrĩha matukũ marĩa tũratũra. Thogora ũyũ rĩ nĩguo andũ maraigua matingĩhota kũrĩha. Nĩkĩo ũrona andũ makiuma from one end to another. Nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ gũcaria mĩthaiga, arĩa angĩ magathiĩ gũcaria ndwago, arĩa angĩ magathiĩ kwa devil worshippers, nĩ tondũ marenda maũndũ matarĩ na thogora. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩthĩnjĩro, nĩgetha kĩgongona kĩrũgame gĩkwaragĩrĩrie, no nginyagia we mwene ũtue matua ma kũrĩha thogora. Angĩkorwo mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ arĩhire thogora, no nginya tũrĩhe thogora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh, hallelujah. Reke thome our study case. Na ndakwĩra ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai, nĩ tondũ ũmũthĩ it is our last day. Tũkoretwo online kuma January 1 tũgeka online revivals nginya ũmũthĩ 31st. Oh, hallelujah. What a grace. Tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai from Monday to Friday. Ona ndĩrahoya Ngai angĩkorwo kwahoteka atũtware ũguo, endaga tũtwara mwaka mũgima. Oh, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩoragia no tũgũtũma ndungata ĩkĩrũgame ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩndĩ haha ndũma. Ona niĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ĩndĩ haha ndũma, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũrarĩ na niĩ January ndĩrahota gũkorwo online from Monday to Friday mweri mũgima. No gũkorwo na niĩ, ona no andware mwaka no ngĩ, ona enda kũndwara maica mothe, njũkaga o mũthenya. Oh, God is well able in the name of Jesus. What a grace. 2 Samuel chapter 24 and verse 18. Samueli wa kerĩ 24 from verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arehete mahũra thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi atarĩte andũ mũgarũ na ũrĩa Ngai endaga, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi athiĩte ageka maũndũ mũgarũ na Ngai, akanjia gũtara Isiraeli, nake Ngai akĩrakara akĩrehe mahũra. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Gadi agĩũka akĩra Daudi, rĩu kwĩna maũndũ ũbataire gũthura. Na Daudi agĩthura ũndũ ũmwe, akiuga niĩ ngwenda kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai eke na niĩ ũrĩa ngwenda. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũraika ũrĩa watũmĩtwo wa gũthũkangia matũũra, wa kũrehe mahũra,
agĩũka akĩhũraga Isiraeli. No mũthenya ũmwe rĩrĩa Daudi arĩrage mbere ya Ngai atĩ mũraika ũcio akoretwo akinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ ũgwĩtwo Arauna, Ngai akĩmwĩra restrain your hand, ndũgakĩre hau na withdraw your sword. Mũraika ũcio arũgamĩire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ Mũjebusi wetagwo Arauna. Ngai akĩmũrũgamia hau, nake Gadi agĩthiĩ akĩra Daudi atĩ ũthiĩ kwa Arauna, wĩre Arauna woe kĩhuhĩro kĩa ngano kĩa Arauna wakĩre Ngai gĩthĩnjĩro. Oh haleluya! Ore mũraika wa ũru akinyire, Daudi akĩrwo nĩ ndungata ya Ngai atĩ thiĩ hau wone kĩgongona, thiĩ hau wakĩre Ngai gĩthĩnjĩro. Oh haleluya! Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, reke thome ndikahunjie itathomete, njoke njĩre ũhoro ũcio karĩ wakũ. Samueli wa kerĩ kwanjia 24 kwanjia 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, and God came that day to David and said to him, go up, erect an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite. So David, according to the word of God, went up as the Lord commanded. Now Araunah looked and saw the king and his servants coming toward him. So Araunah went and bowed before the king with his face to the ground. Then Araunah said, why has my lord the king come to his servant? David said, to buy the threshing floor from you, to build an altar to the Lord, that the plague may be withdrawn from the people. Now Araunah said to David, let my lord the king take and offer up whatever seems good to him. Look, here are oxen for burnt sacrifice, and threshing implements, and the yokes of the oxen for wood. All this, O king, Araunah has given to the king. And Araunah said to the king, may the Lord your God accept you. 24. Then the king said to Araunah, no, but I will surely buy it from you for a price, nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. And David built there an altar to the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. So the Lord heeded the prayers for the land, and the plague was withdrawn from Israel. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Arauna, thengio Joy Karemi, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Arauna rĩrĩa onire mũthamaki agĩũka, ateng'erire ihenya agĩthiĩ agĩturia maru ainamĩrĩire mbere ya mũthamaki, akĩmwĩra mũthamaki, gwathiĩ atĩa nginya woke kwĩ ndungata yaku? Arauna akĩrwo nĩ Daudi, ndoka nĩgetha ngũre kĩhuhĩro gĩaku kĩa ngano, njakĩre Jehova Ngai gĩthĩnjĩro ho, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho. Mũndũ ũgwĩtwo Arauna akĩra Daudi atĩrĩrĩ, mũthamaki, ndĩna ndume cia kũrutwo igongona na ihaha, ona ndĩna ngũ na ndĩna macoki ma ndume icio, no mahũthĩrwo marĩa marutaga wĩra kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano, no mahũthĩrwo na nĩgetha matuĩke ngũ cia gũcinĩra Ngai igongona, na niĩ ngũkũhe bũrĩrĩ. Na kuma hau Ngai waku we Daudi agakũhe favor na agakũigua. Daudi akiuga aca, niĩ ndingĩrutĩra Ngai igongona rĩrĩa rĩtarĩ kĩndũ kana rĩtarĩ thogora ndĩrĩrĩhĩire. Andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ marenda kũruta magongona kwĩ Ngai matarĩ na thogora, marenda kwamũkĩra ciama kũrĩ Ngai gũtarĩ na thogora. Andũ aingĩ marenda kwamũkĩra ona irathimo gũtarĩ na thogora. Ũrenda ũkĩre rũcinĩ wamũkĩre mahiũ na ng'ũndũ, ũrenda ũkĩre rũcinĩ wamũkĩre ngari nene, mĩgũnda mĩnene, wamũkĩre nyũmba mbungarũ, wamũkĩre maburati, wamũkĩre biacara nene ũtarĩ na thogora ũrarĩha. No nĩ atĩrĩrĩ, Daudi akiuga, niĩ ndingĩthiĩ gwakĩra Ngai kĩgongona gĩtarĩ na thogora ngũrĩha, niĩ ndingĩtĩkĩra gwakĩra Ngai gĩthĩnjĩro itarĩ na thogora ngũrĩha. Maandĩko maroiga akĩruta cekeri 50
mũno akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Arauna na nĩgetha akĩrenga ikĩgongona kuo. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani no nginya tũmenye atĩ nĩ harĩ thogora wa kũrĩhwo. Oh, haleluya! Nĩ harĩ thogora ũrabatara kũrĩha na nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Daudi aneana cekeri icio 50 athire agĩkĩra Ngai gĩthĩnjĩro makĩruta magongona na rĩrĩa arutire igongona mbere ya Ngai. Maandĩko maroiga atĩ namo mahoya ma bũrũri wothe makĩiguĩka, namo mahoya marĩa mahoirwo nĩ tondũ gĩthĩnjĩro nĩkĩarũgamio na thogora makĩiguo nĩ Ngai akĩmahe macokio. Nĩ ũkwenda kũiguagwo nĩ Ngai? No nginya rĩa thogora. Nĩ kũrĩ andũ marabatara kũrĩha thogora wa gũkirĩrĩria nĩgetha kĩgongona kĩmaragĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marabatara kũrĩha thogora wa kũruta indo cia moko mao make kanitha wa Ngai make kĩgongona nĩgetha kĩgongona kĩmwaragĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marabatara kũrĩha thogora wa gũkira na kwagaga kwaria mũno na nĩgetha kĩgongona kĩmaragĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marabatara kũrĩha thogora wa kwaga kwĩrũĩrĩra na nĩgetha kĩgongona kĩmaragĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marabatara kũrĩha thogora, oh haleluya, wa gũthiaga kũhoya wĩingĩte kũrĩa na kũnyua na nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Handũ ha ũtũũrĩraga wĩraga Ngai maya na marĩa, kũrĩ na thogora ũrabatara kũrĩha nĩgetha gĩthĩnjĩro kĩa Ngai gĩkwaragĩrĩrie, nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Kũrĩ andũ marabatara no nginya ũturie maru, no nginya ũhoe nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. A time has come wetĩkĩra kũrĩha thogora na nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Nĩ thogora waigana atĩa gũkorwo njikarĩte haha kuma Januari 1 nginya ũmũthĩ 31st, hĩndĩ ĩrĩa yothe njũkaga gũkũhunjĩria ndarĩkia nĩ njĩraga Ngai Mwathani na nĩ ũĩ nĩ ngũbataire hana. Ngai njũkĩra na nĩ ũĩ wandũma nĩ thiĩte, wandũma nĩ ndĩrathĩka. Ngai nĩ ngũbataire hana. I am paying that cost nĩ tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ kwamũkĩra kwa Ngai ona kuo no kũrĩ thogora. For God to gain many sons in his kingdom no nginya angĩarutire mũrũ wa mũmwe oke akue. Ngai amwĩrorere akĩhũrwo nĩ andũ, Ngai amwĩrorere agĩtuĩrwo mata, Ngai amwĩrorere agĩtuĩka blindfolded, agacoka akahũrwo rũhĩ akerwo ratha ũtwĩra no wa kũgũtha. Ngai akerorera mau mothe magĩthiĩ na mbere, knowing this is the Son of the Most High God. Makĩmũteca akĩrorera makĩmwamba mata igũrũ makĩmwĩkĩra thũmbĩ ya mĩigua njega atarĩ nguo makĩmwĩka gĩconoko harĩa Golgotha mamwambĩte mata igũrũ gatagatĩ ka aici. Rĩrĩa mambaga mĩkora mamwambĩire hau nĩgetha monanie nĩ mũkora ũmwe wa mĩkora ĩyo. Ngai eroreire nĩ tondũ nĩ thogora arĩhaga nĩgetha kĩgongona kĩmwarĩrĩrie, nĩgetha kĩgongona kĩarie gũkũ thĩ kĩarĩrie the sons of men na nĩgetha metĩkĩre gũka in his kingdom. But for us, turenda everything to happen like a magic. Turenda magic. Aingĩ metereire magic. It will not happen that way. Nĩ tondũ roho wa Ngai aroiga nĩ kũrĩ na thogora wa kĩgongona. Roho wa Ngai aroiga nĩ kũrĩ na thogora wa gĩthĩnjĩro. Kũrĩ andũ no nginya mũreruta igongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũtware indo cia moko manyu, umithio wa moko manyu, nĩgetha ngome ĩyo mũgiaga kwanyu mũciĩ Saitani ĩyo ndaimono ĩyo ĩgũkagĩrĩra yere. That is the true gospel. No nginya kũrĩ andũ me hau matangĩka ũguo megũtũra marũaga, family ciao itigaceto matikona umithio wa moko mao nĩ tondũ nĩ harĩ na thogora marabatara kũrĩha, but they don't have revelation. But today I have come with the word of God. I have come with the revelation. Ngai witũ
Ni arenda ole thogora. A time has come. Na hati na idhero. Hakuna mchezo hapa. Ndiye kana ndiranyitĩkana wega tondu ya mundu wahurira thimu. Toko ndiranyita wega njira. Ya mundu wahurira thimu na thimu ici itiukaga wega muno. Oko ndiranyitĩkana wega nyandikira. Thank you. Oko mbugo nirajigua njira nirajigua. Ah, good. Nidona DK Wachira Amatharad. God bless you so much. Nikuri na andu muthenya wa muthi nginyagia riria oh hallelujah mugetikira kuigua uria Ngai aroiga nginyagia riria mugetikira kuriha thogora wa mahoya niguo mukahotana. Nikuri na andu nginyagia riria mugetikira inyuĩ ene kuriha thogora wa kuiga kuria na kunyua. Even Jesus near fasted for 40 days. Nigetha hotane bara. Ndũngĩkorwo ikaraga ũguo nde na nĩũrenda kũhotana bara. Nĩ kũrĩ thogora wa kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Nĩ kũrĩ thogora wa kĩgongona gĩkũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai anjarĩirie ngorwo njikarĩte haha from Monday to Friday mweri mũgima niĩ ndiagiuire no kũria ndoragia Ngai na nĩ ngũhota mweri mũgima kũhunjia. But God has given me grace. God has been together with me. Eni tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oh hallelujah. Ngai witũ ena hinya. Daudi augire atĩrĩrĩ, ndingĩakĩra Ngai kĩgongona. Ndingĩakĩra Ngai kĩgongona na ũndũ kana itarĩ na thogora ngũrĩha. Na nĩngwenda wĩyũrie kuma ũmũthĩ kanitha-inĩ kũu ũthiaga gũthoma-rĩ, nĩ arĩ thogora ũrĩ warĩha wa gũtigĩrĩra wĩra wa Ngai ũcio nĩ ũrarutĩka smoothly, wa gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũrarutĩka hatarĩ gũstrain. Nĩ arĩ thogora ũrĩ warĩha wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũngĩ angĩũka ũguo we ũkĩte no kaigua comfortable kanitha-inĩ ũcio, atĩ mũndũ ũngĩ angĩũka ũkũigua ũrĩa comfortable ekũigua comfortable ũrĩa ũiguaga nĩ tondũ we nĩ ũrarĩha thogora nĩ ũndũ wake oke. Ta ũrĩa arĩa marĩa mbere makũrĩhĩire ũikaragĩra gĩtĩ kĩega ũthomaga harĩa screen-inĩ Bible ũkinyangaga kapeti gĩthomo-inĩ. We nĩ thogora ũrĩkũ ũrĩhaga kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie? No nginya tũmwĩre ũhoro wa ma. Tondũ twaga kũmwĩra ũhoro wa ma, the devil is out. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ma ta mũrũthi mũhũtu agacaria wa gũtamburanga nĩ mũkũhenio and you shall go astray. Nĩ mũkũhenio mutadanganywa. Eni ngoma akĩrĩ ithe wa maheni na nĩ akũmũhenia. Hallelujah. Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku. Nĩ Ngai wa kũgathwo mũno makĩria nĩ tondũ ũrĩa ekĩte throughout the month. Atĩ nĩ ahete grace tũgakorwo tũkĩrĩcia kiugo kĩa Ngai. No ũmũthĩ nĩ 31st. Oh hallelujah. Ngai ũrĩa ũkuga noguo ngwĩka tondũ nĩ ũmakĩtie magegania maku meke mako. Ndĩrenda kuma ũmũthĩ wanjie gũtuĩria wĩũragie nĩ thogora ũrĩkũ ũrarĩha wa kĩgongona. Na ngĩaria ũguo-rĩ nĩngwenda kuongerera mũthenya ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoretwo nawe throughout this month tũkĩaria kiugo kĩa Ngai tũgĩshare na ũmũthĩ nĩ 31st. Nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe wa magegania mũno, that you want to be connected with that grace. You want to be a partaker of that grace. Ũmũthĩ etĩkĩra kũnjarĩria na makĩria ma ũguo, na nyendaga mũno mũndũ akĩnjarĩria WhatsApp. Nĩkĩo njĩkĩraga namba ĩrĩa ĩna WhatsApp hau. Nyendaga mũno mũndũ akĩnjarĩria WhatsApp. Niandikie wewe ni nani
thimo ndo koragirwo nyingi andu ni moy ati after ukoronire ndi online ya Saturday ngoragwo githima TV ngirehe tabarĩra ĩtagwo nguraro cia mũtũrĩre na ndingĩhota kuoyaga every call nĩ nemagwo tondũ nĩ gũkora wĩna thimũ nyingĩ na nĩ gũkorwo na thimũ ingĩ itirĩ in order nĩkĩo nyendaga mũndũ ũkanyandĩka either ka SMS nĩ ngũkũhũrĩra na nĩ ngũkwarĩria kana ũingĩre WhatsApp nĩkĩo heanaga namba ya WhatsApp na Ngai witũ nĩ egũkũrathima makĩria ma ũguo ũmũthĩ nĩ tũraruta sadaka nyone andũ kana nĩ mekwanjia gũpungua haha tũritho-inĩ ũmũthĩ tũkũruta sadaka we waigua nema we mũrathime nĩ ũhoro ũrĩa ngoretwo ngĩhunjia ĩtĩkĩra kũruta sadaka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima haha nĩ ũhoro rĩu ũkoragwo ũkirĩte haha nĩho tũhũragĩrwo na gũcambio no nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ no ithuĩ tũngĩoya sadaka ĩrĩa Ngai arabatara nĩgetha kĩgongona gĩkwaragĩrĩria Ngai ndaoka gwaku kũgĩra sadaka we represent our God on earth ithuĩ nĩ ithuĩ representatives a Ngai nĩkĩo twetete kĩgongona-inĩ gĩake na nĩkĩo njugaga niĩ ndingĩtia kĩrĩa Ngai atetagia na ndingĩra andũ marute kĩrĩa Ngai ateraga andũ marute na no gwĩta ngĩrathima kĩrĩa Ngai atarathimaga na ndingĩruma kĩrĩa Ngai atangĩruma namba ĩyo hau ya thimũ nĩyo yakwa ya M-Pesa ruta sadaka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ uga atĩrĩrĩ nĩ thikĩrĩirie mũndũ wa Ngai na akandathima give your offering ona thutha ũyũ andũ arĩa mũgũkorwo mũkĩrorera video ĩno wĩtĩkĩre werorera warathimwo unatoa sadaka na Mungu atakubariki na very soon nĩ ndĩretĩkia Ngai na ndĩretĩkia nginya Ngai naina atĩ very soon nĩ gũkorwo ngĩmũmenyithia ngĩanjĩrĩria kanitha very soon nĩ ngũkorwo ngĩambĩrĩria kanitha nĩ ngũmũmenyithia nĩkũ na already nĩ ngĩiguĩte Ngai na no nginya nyambe identify the place very well na hakinya hau I will tell you na twake kanitha hau ndiramũhitha tukanyitanĩra niĩ nduta yakwa we ruta yaku twake kĩgongona kĩa Ngai but for today nĩ wega ũrute offering nĩ wega ũrute sadaka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima kĩrĩa Ngai akũhete ndigũkwĩra atĩ ruta ici kana iria kĩrĩa Ngai akũhete we ruta sadaka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima gũtirĩ ndona kana ngaigua mũndũ wanaruta sadaka agĩthĩna no nĩ nyonete arĩa othe manaruta nĩ njithomete na ngona atĩ nĩ a good measure shaken together pressed down and running over that men will bring unto your bosom nĩ njũĩ video na ĩkũrengwo hau nĩ andũ arĩa marũaga na ũhoro ũrĩa hunjagia maikia makiugaga atĩ ndindaga Facebook ngĩtia sadaka ngoretwo wa mweri mũgima ndĩna authority ya gwĩtia sadaka na ndiĩtie but today as we mark our last day ya kĩndũ gĩgwĩtwo revival citũ cia online ĩyo namba ya M-Pesa hau ĩrutaga rĩtwa Cornelius Gĩcuke namba ya M-Pesa ĩ hau ruta sadaka na Ngai witũ nĩ egũkũrathima reke ndĩmũhoere Jehova Ngai nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũruta mĩhothi yao Ngai wa matu-inĩ ndũkanareke andũ aya makaga mĩhothi ĩrĩa mekũruta ĩratuĩka ya gũtũma kĩgongona kĩmaragĩrĩrie arĩa arwaru Ngai mahone arĩa maturura those that are staggering magĩte direction ya mũtũrĩre Ngai wa matu-inĩ through this offering you shall send an angel thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao amatongorie and guide them in every step thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matũra mastragũraga magacaria ũrĩa mangĩsetwo no makaga today let it mark the day of their settlement through this offering thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa matu-inĩ arĩa moragia atĩrĩrĩ nĩ aingĩruta na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ bara na icanjama gwakwa mũciithire today as they give their offering Ngai ndahoya wetĩkĩre ithe witũ kũrũgamia ũru wothe thĩinĩ wa mĩciĩ yao unange irumi na ndiro ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matarĩ na mawĩra Ngai wa matu-inĩ as they connect themselves with this anointing ũmahingũre mĩrango magĩe na mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa me mabũrũri mogeni Ngai wa matu-inĩ magĩcaria na nĩgetha mathereme mahote gũcetwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ndahoya o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo
muoyo maruta indo ciao through this number. Ngai wa matu-ini wetikire kumaseto thiini wa ritwa ria Jesu, wetikire kumaroerera mbara aria me Saudi Arabia, aria me Lebanon, aria me Qatar. Ngai wa matu-ini wetikire kumaroerera Mwathani Ngai, wetikire kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu, aria me America, aria me Norway, aria me Europe. Ngai witu maruta sadaka ciao wetikire kumambararia, wetikire kumaroerera mbara ituike kigongona gia kumarageria utuku na muthenya, gia kumarageria utuku na muthenya, na niguo mweri ndukana matuikire tho utuku ona riua ritikana matuikire tho muthenya thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Ngai ni tondu ni ugwika uguo. In Jesus name I pray, amen and amen. Riu sadaka ria ukuruta ni ndathime na ni ugutherema, na haria ukoretwo kira Ngai agukinyie ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu. Remember, ti uria andu maugaga, ni uria Ngai augaga. Na maandiko marauga atiriri, believe in the Lord your God and you shall be established. Believe in his prophets and you shall prosper. The prosperity of the people is connected na gwitikia anabii a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arokurathima, arogwika wega, arokuonekanira, arokuguide makinya maku ukiumagana no kihunduka ndauga wi murathime. Gutire uru kana ugwati ugatuika igai riaku. Hinya wothe wa uru ni mutorie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuyureria makumbi, Ngai arorathimaira moko maku, wonage umithio wa moko maku riu nginya tene na tene. Maciaro ma nda yaku, matunda ma nda yaku marorathimwo ni Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria wauti igatherema ndukanage. Ngai arokuikurukiria utugi wa ime ria matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu wa gukorwo mutambo-ini uyu kuma ira Januari yambirie nginya umuthi muthenya wa muico, ndakwera kirathimo kia Ngai kiria gitari kieha, kirathimo kiria gitumaga mundu athereme, kirathimo kiria gitumaga mundu akinyanire, kirathimo kiria gitari maithori, kirathimo kiria gitokagia mundu, kirathimo kiria gituraga tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatangatha ati we murathime we thiini wa itura na nja ya itura. Ndatangatha ati we murathime kuri utuku ona kuri muthenya. Mae marokwagirira, tiri urokwagirira, riera ria kurio ri rirokwagirira. Ngai arokuhe favor nene, the favor of kings. Kuria guothe wathii ugetikirika, utonga gwitikire, indo igwitikire, silver and gold irogucaragia thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe murathime na ndungirumika. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Remember, kuruta sadaka thiini wa namba io 0725217579. Erutaga ritwa Cornelius Gicuke. Ruta sadaka yaku na ndina ma ati tondu Ngai ti murianiri nguru, kirathimo kia Ngai giguthi na mbere na guikara iguru riaku. Ni njui ati na mweri wa wiri Ngai ni agutuhe thiku iria turikoragwo hamwe nawe, na Ngai atwira twenderee. We shall continue and continue nginya ria Ngai agatwira. Now we are elevating you uthii andu angi, but for now Ngai ni atuhe grace nene. Ndiraigua ona goita maithori ni tondu ndanjiriirie haha Januari 1 no mothe ni 31st ngoretwo haha ngihunjia kiugo kia Ngai. Ngai akahe neema, ndire ndacokera uria ndiraugaga ira. Oh hallelujah, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arokurathima. Ruta indo cia moko maku, urugame urute sadaka, na Ngai witu to ti muria nguru ni agukurathima. Namba yakwa ni o i hau, nguririkania ringi, irutaga ritwa Cornelius Gicuke. Itikira kuruta sadaka yaku na Ngai ni agukurathima. In Jesus name. Shalom, shalom, shalom.